mwana ugaga arenda baithikiri anja kwirĩrithia ugathie fulisa uthio kagirire mwana muithikiri ati ni aregaragaria mwana utari murwaru ndangirira akue na ndangirira arware ndari ru araigwa ni njaci aciari omothe nginya mwana kwinihani kithio guo ni kuiganite nyina atiga maria mothe areka ni kwemo mwana ni athomithio kugia na gweterera maya nimo maundu maria tureta kuigithia thiini wa ciana nigetha mwana uyu agie na values agie na mitugo miega iria gatuma atuike wa guikara muturire mwega na guku thutha arorete no tungithomithia ciana citu maundu maria wothe wenda ni ta gu switch thitima on ati kwina nduma iyo gekira switch on mwana agwitia giki ringi mwire thie wirutanirie cukuru ndenda kuona improvement ona wa improve ningakuhe kiheo you see mwana ni arutwo gukirĩrĩria ni arutwo gweterera riu na ningi no twakiarithia uhoro wa discipline tondu mundu utari mutugo mwega mundu utari discipline ndari handu ona hamwe angigacira otiga ukora-ini thiini wa guku thi tuikaraga kundu kuu kungi guothe kurabatara discipline kurabatara mutugo mwega nigetha uhote guikarania na andu mwarimu mucio guku tuikaraga ni kuri discipline iria ya kiwira turumagirira ungiremwo ni tucietaga work ethics if you lack ethics in your place of work no hau ndahingira githu ungieka kurumirira maundu maria na mitaratara iria igitwo ya kurumirirwo kuri urutaga wira no uri mone wira ucio no uri futo tondu discipline ni kindu kia bata muno muikaranirie waku na ciana ciaku maragerie gwi ciana ingi mwarimu mucio ona ndaraigwa ithe akiuga ati he kindu gitagwo gukirĩrĩria ndaraigwa ithe akiuga ati ona mundu ni aheaga andu aria angi gitio maundu maya mothe ni ithuĩ ta aciari twagĩrĩirwo nĩ kũigithia thĩinĩ wa ciana nigetha nĩ gũ prepare mũndũ ũyũ agatuĩka mũndũ kũrĩ mũndũ wĩkĩene matukũ make ma thutha no tuorĩra mbeca-inĩ tugage nĩ tũrarĩhire kĩna twage gũthomithia ciana maũndũ maya mathomithanagio nĩ thĩ through experience mũthũngũ augĩte experience is the best teacher na niĩ njugaga experience is the worst teacher gutire mwarimu mwega mucwe ukurehagira kigeranio maundu maria ataguthomithitie noguo niguo experience yikaga ikurehagira kigeranio kia maundu itaguthomithitie iyo itagwo experience niguikia karariko gakahia ukamenya ni kahiaga mwarimu mwega eraga mundu mbere no menyerere ungihutithia kara mwaki ndonire kahike hau ndwitwo getagwo ria ungithie gukanengera kindu uguo kaigwe ni kiku nikamenyete kindu kihiu mundu ahutia ni hiaga ni guthomithio gathomithitio ati mundu ahutia kindu kihiu ni ahiaga no experience irekaga utobokie kiara mai-ini giacomoka gikimonyokuta kia muthungu ukamenya githe mai mahiu no macine mundu so experience is the worst teacher iguthomithagia na igakurehera kigeranio kiria itaguthomithitie mwarimu mwega baga guthomithia agacoka akarehe kigeranio Newe, ciana ici citũ twarekereria igathomithio ni experience ucio niguo thina uria itungaga reke ngwire mwarimu mucio yes mwanake omwe arahirire kazini yake ihu athiete gucera kwao yes kairetu ke 8 kimwana ke form 1 tondu turekanagiriria ciana tondu ni cousins igagithaka uria ikwenda menda guthie bedroom na ndakwirira hindi iyo ingi gutire aciari aingi maikaragia ciana ciao thi akamera mundu ndakomanagia na muru wa nyina kana na mwara wa tatawe matieragwo guo tumeragwo Jesu ni mwathani uga witagwo Maina na wi muhonoku ni wendete Jesu